Muikariri gite wa Kamiti ya kibururi ya kuruirira ihooto cia umundu KNCHR Roslyn Odede ni okiriire thirikari ni kiria augite ni gondereire mihang'o-ini yayo ya gwika uthuthuria wa gutambura Miiri mugwanja iria iigitwo nyumba-ini ya kuiga Miiri sub-kaunti-ini ya Yala, kaunti-ini ya Siaya. But still of concern to us is that from the March bodies, the bodies that were dumped in March, there has been no traction in investigating those cases. Gatagate ka Miiri no mugwanja iria ni arume atandatu na mutumia umwe, Miiri tatu yarutirwo rũĩ-inĩ rwa Yala gukwingina ikirutwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. We are told fingerprints were taken and sent to Nairobi for identification. We lament the slow process of identifying those fingerprints. It shouldn't be take over 3 months. Akiaria thutha wa mucemanio wao na maafitha rũhonge rwa uthuthuria DCI mwena wa Siaya, Odede ni ahoete rũhonge rwa DCI gwika mituki niguo gutafanio uthuthuria wao na ruata uria kwahotekeka niguo family iria ciena andu ao aria morite na njira iri na kiriga mahote gutambura Miiri ino. So it's a very difficult road for those who have lost their relatives or whose relatives are missing, and until we ratify that convention we are left with very little remedies for those people. Kuringana na Odede, mwiri umwe gatagati-ini ka iyo mugwanja na uria warutirwo rũĩ-inĩ rũrũ mweri-inĩ wa Dithemba mwaka muhituku wari ithabu-inĩ ria Miiri 14 iria yathikirwo kiwatho thutha wa kwaga gutamburikana. Odede agicurania gitumi kia mwiri ucio umwe kwaga guthikanirio neyo 14 kuona nginyanagia ihinda-inĩ rĩrĩ no uigitwo nyumba-ini ino ya Miiri. We are also calling for investigations for the bodies that have been identified or the bodies that are found, and as a commission we are following up to ensure that justice is done and merited to the people. We all know that that morgue is very tiny, so they do not have room to retain lots of bodies there. They would always seek orders to dispose. Kamiti no ninge ni ukiriire ciiko cia maafitha borithi aria mekuruhanagia na njuragano cia andu mugaru na watho hamwe na andu kũũrana njira iri na kiriga na muthia Miiri yao gucoka kuonekanete kundu gutiganite. Maya mokite thiku nini tu thutha wa murugamiriri munene nyumba-ini ya kuiga Miiri ya Yala sub-kaunti-ini no Bruno Okal kuria muingi wa bururi na muno aria moritwo ni andu ao na njira iri na kiriga gwikinya nyumba-ini no niguo kumahe ihinda ihuthu ria gutambura Miiri no.